Thutha wa mĩeri kenda ya mathomo kĩhinyio ma ũmbirarũ kũnorwo na kũheo ũtaaramu wa gĩkĩro kĩa igũrũ gũtungata bũrũri, makurutua ya KDF nĩ mahumbĩtwo thũmbĩ gũkindĩrwo ta maabitha rũhonge-inĩ rwa mbirarũ, igongona rĩrĩa rĩhanĩkĩte mũciĩ-inĩ wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, kambĩ-inĩ ya mathomo ma mbirarũ ya RTS. Agĩtongoria igongona rĩu, President William Ruto nĩ atũgĩrĩtie kwĩhotha kwa maabitha a mbirarũ kũhonokia andũ ũgwati-inĩ, makĩria rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ mĩtino ya mũiyũro. I commend the KDF for their tireless efforts and effective disaster response in the midst of the devastating floods which have affected many parts of our country. Mũtongoria wa bũrũri agĩkinyĩrĩria atĩ thirikari ĩgũtigĩrĩra arĩa othe marutũrũrĩtwo mĩciĩ yao nĩ mũiyũro nĩ magĩa na cikaro ingĩ. The government is committed to relocating and resettling affected families and to significantly enhance national disaster response capabilities. Oho President akĩra maabitha aya makorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere mĩhang'o-inĩ ya gũcokia riri wa mĩtitũ nĩguo kũhĩtana na thĩna wa ũcenjia wa rĩera. So that they can be the lead champions in the exercise of planting the 15 billion trees in the next 10 years. President nĩ agathĩrĩirie mũigana mũnene wa atumia arĩa matirihĩte mathomo ma ũmbirarũ kĩmera gĩkĩ. This underscores the KDF and government's dedication to gender equity. Maya nĩmo mambura ma mbere gũtongorio nĩ Charles Kaharĩri arĩ mũnene wa mbirarũ kuma ayũkia matamu ma ũtongoria kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa General Francis Ogolla. Please let us stand for a moment of silence to honor his memory and the lives of those lost alongside him. Gerifo Tera Inoro TV, Getu wa Garimaria wa Mũigana.